gutiri hindi ungitweka ati tondu ni wathoma ni waga kwandikwo mwarimu we ni waingirira bangi ni waingirira njohi tondu ni wagire wira ni wega andu mamenye ati mundu ena alcoholism ni mundu murwaru ateithio na mundu murwaru angiteithio angikorwo guka wanyu ni anyuaga na baba wanyu ni anyuaga wanywa ni gutwika hooked akorwo nawe ni urahuthira dawa ya aspirin kana panadol kana dawa iri ingi kuringana na utathitwo ni ndagitari onawe no urahuthira dawa o ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno wendete ya Inooro Cine harĩa hothe reke tuingire ndereti itũ ya mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ya kĩũteti na tũcarĩtie mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina. Francis Koina nĩ MCA wa gũthurwo wa Kiambu Town na nowe munini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya kaunti ĩyo ya Kiambu. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũarĩrĩria na makĩria we mũikari wa Kiambu Town nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makahutĩtie na ikĩo tũragũcarĩirie MCA wanyu nigetha agutaririe niki kurathi na mbere nyambe ndi mugeithie kwa natia rucini mundu gwitwo Koina njokerie Ngai ngatho muno njuge rucini rwega ndi na gikeno muno makiria kwi mwene nyaga ni gutwarahura na gutuhe mahinda tukonekana tugoka tuke tucire maundu mere matatu in general megie wadi yakwa na muno makiria region na Kiambu in general tondu kuu nikuo tuthuritwo tutungatire muingi na njina na itiganite na wodi itiganite ngeithia andu a Kiambu wodi yothe haria aruma Kiambu Town Kasarini Thendigua na Kiamumbi ndimere ni ndimendete o hamwe na family yakwa. Haya Kiambu Town ni yaku, Thendigua ni gwaku, Kasarini ni gwaku na Kiamumbi. Na Kiamumbi. Koguo ha kama gwanjira guikurukana ria bai guikurukana kiria guikurukana guthie na kirigiti ti gwaku. Tuhakanire Gofu roundabout ya kirigiti hau niho tuhakanire na mwena wa ria bai mwena wa Gofu yo yenyewe kuu nukuo gwakwa tugathi tukagayanira haria kanitha-ini wa St Peters and Paul parish Kiambu mwena wa kianda wothe guthio guo kumirira kwa gavana kuu ni ria bai nginya kanitha wa Ndari CFF iko area bai haya wodi ni ria bai kanitha wa Bishop Muthe area bai no tiganu nugukorwo na mario ria bai gikeno kiria njokagiria ngatho ati andu acio othe voters ya Kiambu Town haya ebureria iko bureria Eduberi Kimihaka no ru ninge gagicokeria Ngai ngatho ati othe kuma haria munanda-ini gucoka na rugongo ari badu gucoka uguo guthira koraini guikuruka kuu guothe in terms of vote ni ikia kurakwa ona gutuika maikaraga Nduberi onda gutuika wodi sifore wathanaga kuu me mwena wa Nduberi ki watho na mihaka me Nduberi kuma kwa governor ruthingo mwena wa rugongo andu twitaga Bahamas ki watho au ni kwambata ni Nduberi yani waruga ofisi ya governor ni Nduberi mukiro uyu wa ofisi wa governor ni Nduberi mukiro uyu we ofisi ya governor ni Nduberi tondu tukiakanitio ni Rami mukiro ungi wa Moro Kiambu Mall na kuu ni ria bai koguo nginya andu metagwa Wangonyo kwao ni Nduberi Wangonyo Alice murata wakwa wodi ni Nduberi no gutigire vote ya Nduberi gutire kura ona imwe ya Nduberi nanga mundu rathamire ira othe ni ikio kurakwa haya nituke ruhoro wa gwaku Kiambu no tutanamba guthi Kiambu ri Koina we mutongoria wa guthurwo ni murerorera bururi ukoragwo githi na mbere ni muikagia maitho mukonora bururi ohana gisiasa ni tuikagia maitho na njira itiganite na no nyende kumenya ni mwena uriku muno ngikienda nginya national na taru kwena ithurano irathie na mbere ndirigwa no ndikanira gikia maitho mugakigwa mwita Kiambu muraigwa atia gugithurano kuria Embu County siasa ndirega ukahutagia ikiro ciothe kuria ciaruma na muno taru njuge ithuti Mount Kenya ni wega kumenyaga andu aria mekirinyaga marauga ati andu aria me Miru andu aria me Embu andu aria me Nyeri andu aria me Murang'a Laikipia tugikinya Nyandarua na Kiambu itu ni tugukorwo tukimenya mugambo witu urugamite atia especially region ira twitaga ni Mount Kenya region na njuge na siasa ihwana uguo ni turerorera siasa ira iragithie na mbere mwena ucio wa mbere
na kuria kampu cieri cituikite ikoretwo igithiwika kampeni mwena ucio njuge uma na kihoto kiria gia bata ni andu aitura riu methurire mutongoria uria marenda mutongoria uria marona fiu na mateithie mutongoria mena mwihoko nake ti mutongoria wa kureherwo ati tondu ni murenda gukireherwo ni mwena uyu kana mwena uyu ungi ti kiama kibata muno makiria no ni uria mundu ucio agiuka gutungatira muingi wake na kiria angimarehera metha-ini ni nduraga ciace ciakwa na njira ihwana uguo so tungikiuga mwena uyu ni ukuhota kana mwena uyu ni ukuhota tungirora na njira ciothe ringi no tuone he mwena ringi ukorwo wi muritu for instance juge mwena wa DCP matikiri na candidate direct no makiri na candidate wa DP ni muungano uria turakiwita the people's opposition tucoke tukirere mwena wa thirikari makiri na candidate wa DC wa UDA ciama ici cieri andu aria marathurwo kuu ni ikaria kuu tabia tuyurie ni ciana cia kuu irregardless ni andu marereirwo kuu magathomera kuu ringi family ciao cirio kuu ni andu magikorwo mena wigiririku munene muno makiria thiini wa itura ria mbere na tugikiuga mwena fulani ni ukuhotwo ni ndirarora na aspect ithatu mwena wa DP kuhotana ni message gutumwo mwena wa thirikari ungihotana ni message bado tugutumirwo mwena uyu ungi mwena uyu ungi tugikiuga ni hakwa muno hara ndirona hangikorwo hena ndiririkana the late Raila Odinga ndakoretwo agithurwo Mount Kenya region no ungirora trajectory yake kana voting index yake kuma ringi ambire kuraga ma presidential candidate ithiaga na mbere igikuraga kahora ungirora ria mwisho yarugamire hana inyu muria memerekia no mwende kumenya uria popularity yake yakuraga thini wa Mount Kenya region kungigituikika kiama kiria kirathana tha ici ni kiahotwo no tuyurie kiahotwo na percentage igana atia tungienda fiu message ringi gitumwo ni kiama iki gituike ringi ni gigukorwo gitina kinyia 10% kingikinyia 49 versus 51 ni kuonania in terms of popularity kiama kiu bado kiriona ushawishi munene thini wa bururi uyu witu koguo he handu andu itu na ithu tukorwo tukirora turore tukahotana na margin hona atia kana turore tukahotwo na margin hona atia whichever side win kiria gia bata muno ati ni urio guthurwo itura riu ria mbere atuike ni mundu gutungatira andu a mbere na njira ria agirire. Fair enough. Haya tutanoka riu tuke national government urona bururi ugithi atia hiweta mu Kenya kana kuringana uria raikia maitho kabere ukona bururi urona hana atia bururi witu kiria ngicokeria Ngai ngatho ni gukorwo twi bururi wina kabira itiganite kabira ici ciothe igukinya 50 na ti kabira nini kiria gia bata ni ati andu aitu hindi ria ithu twathurwo itigiti kiria wathurwo na mumenye ithu ni ithu turoragwo rurimi rwitu ni ruthikagiririo ni andu aringi ni wega muno utanaria na utaneka undu wiyuri undu ucio ureka kana ni undu ungituma andu aya angi kume bara wiyuri undu ureka kana ni undu ungirehe ngui gwi bururi gwi kabira ingi ni no njuge wona twathurwo reke bururi witu tuwende na tuutungate na tuhakikisha ati ni twiga Ngai mbere thini wa maundu mothe uguo noguo tungirugamia bururi witu regardless of hardship iria tukiri nacio tukiri na taxation nyingi iria ci andu aitu makoretwo ringi makiona fifio ni marahinyiririo na gaka tutitikaga na thutha muno tondu ni uru muno thini wa muturire waku ukoragwo wira uria uraruta andu aria mena pay slip ni uratinio mbeca almost 50% or plus mbeca cia magoti ugakorwo ringi ni twarathukumira thirikari muno gukira we mwenyewe na family yaku ucio ni undu ringi ucoketie andu thutha ana no tuge mutu ni wacokire thi na bei na rate ikiriho no tuge andu itu ni mahotete gukorwo makirima tondu ni turona maraheo indo itiganite cia gutuma ta ithu ni tuhotete gu support farmers na njira nene na no tukigweta undu ucio tugithiaga na mbere njuge bururi witu tuwende na tutikareke mundu urukana uriku we na ukorwo ndungihota kura bururi uyu uthi bururi wa nanja koguo bare ngiumira bururi uyu we na family yaku mungithirira guku no kuri andu mangikorwo ringi na gutana uma ne mahota kuruta family ciao na ciana ciao bururi-ini uyu ungi matutigire thina koguo ingiuga bururi witu hari urugamite ndagikeno ndikuga ni muru tondu gwitu ukiri na thayo ndikiguite bara iragithie na mbere na kuria gukorwo kwina tubara tutiganite ti bara ringi ngikorwo ciumanite na uteti sawa tuke gwaku tuke kuria kaunti ya Kiambu he andu maranjira ati ni murathamirie andu kuma kuria marakoragwo thoko muramarehe tauni-ini njokerie Ngai ngatho muno njoroge njuge
na nä ngå cokeria må ingä wa kä ambu ngatho taåni wodi yakwa nä kå he kanya gaka ndä matungate gwa kahinda kau kwa mä aka ätatå ä rä a tå korotwo twä gä tä-inä na nä yo mä thiru Kangangi market kå rä mweri 18 Januari mwaka wathirire hä ndä ä yo nä gwatå mirwo timu ä rä a yokire gå thima tä ri twä taga geotechnical team engineers na technicians magä gä last year January 18th nä twekire harä tuigaga skip nä twokire na tå gä gä thima tä ri hau å guo kuona area kana nä njaga ya gwaka thoko kana thoko no ä holdwo hau tå renda gå kä mä aka gå kä rå mä rä ra mwaka å mwe thutha å cio kwä March mweri 13 nä guo niä twä na department ya trade twathire national government department ya housing and urban development niä na department tå gä twara design iria ciathondeketwo nä directorate ya public works na tugistwara kwi state department of housing and urban development mweri ucio March o hau uguo thutha like 2 weeks ni twagire na kindu twitaga tender notice ire yaheanirwo kwi mweri 27 wigie thoko ya Kangangi na gituika ni yatangathwo gwakwo weru thoko iyo currently kuri mweri 21 mweri wa 10 niguo twanire contractor na contractor kinya kahinda gaka nawe turarie nawe ground na agithi na mbere na mwaka ucio njuge thoko ino ngoretwo ndimiruire gwa kahinda kau gothe na nä wakiuga othe process ni ngoretwo ndi front line thutha wa kuheo hinya ucio ni His Excellency the Governor wa kuhakikisha ati maendeleo marĩa ingĩenda wodi yakwa ya Kiambu nĩ marathiĩ na mbere nĩ nyonete guoko kunene gwake thĩinĩ wa process ino ya thoko ino ya Kangangi and mind you ino noyo thoko ĩrĩa ĩtarĩ na ngũĩ ĩtarũirwo andũ matacokirie andũ acio wagweta tũhotire kũmaruta nĩ twagire na public participation itongoretio ni director of public participation na tugithi Kangangi thiini wona bwana Difa niwe na twari na municipal manager na twari na other department leaders directors trade tugika public participation ni kumaiguithia thoko ene hwana atia thoko eno bwana Njoroge ni ya mbeca itanyihire milioni 400 na ira muigana wa mbeca icio ni wega tuonie andu thoko ene hwana thoko eno ina parking njiganu mwena wa nanja thoko eno ina 6 bulk stores basi ya kuiga indo irio dry cereals kana dry store ya kuiga indo cia githemba ta kiu ungisiro na dry store siko igwatia ni mathito ni thoko nene muno ririkana turambũrire thoko igiri nginya kana ga kianda kinya ire ya kianda ni kacigana by the way not again probably is 1.5 acre tondu ntamathiri kuota meri ma Kiambu meri tondu ciari thoko igiri ciari twins market ile twitaga ya nguo ni yakendegio kinya irio no tukimitaga ya nguo na thoko ya ino ya nguru iria nie nawe twakimikore kwe na maturamu maria koguo ni thoko nene muno ina kindu iyo dry stores ina kindu 169 meter square meter igigo indo icio bulk stores cia dry cereals ina mundu no kaitiro indo cia hydro dry store bebe cia kunyumu mboco cia kunyumu indo cia githemba ali hage thito agacoka agathi kwenderia handu akenderia twina market area nene muno igukua andu guku thi tugwe gutheri ni gugukua andu ringi matangĩnyihĩra ngiri ici ko ni mukuretain kuria kwa thoko gathi giothe giatuika thoko imwe giothe migunda yo yeri giatuika iguru ni open ja nikuo kwina nyumba igiria ngwerethera ni cia wira uriku guku thi nikuo tukuiga andu itu na tubanda twao reke ndi tatare tubanda twao o andu tugukua andu matanyiheire at a maximum of 2000 guku thi gwi gutheri na nikuo twina 6 bulk stores cia andu acio mangenda thito ya kuiga mbembe ciao mboco ciao ndira kwamba gutinia hanini ndira kurakitwo thoko ingi teo ri ni kuria Githurai na ni okire kurehe thina ni undu wa riri taru wajira ikuiganira andu 2,000 aya murathamire ni igana aya muthamitie magaka barabara-ini tandu igana ni hora ururera ru njuga gutwarite thoko ici cieri andu aria ndirathamirie ndatire ndinayo ni andu 1100 andu aria turathamirie it was almost 2200 sorry kogo tumeta at most matikinyete 1200 no cio ni andu aria turarutire thoko cieri already andu acio no magatigia space guku thi tondu nwakiigua riu ni yaneneha na ni ya open yakwa ndi hwana ya Githurai ya Githurai ni yakunikanirio yakwa ni open ya Githurai yakirwo tari nyumba anongira andu thingo ni ciekirirwo thingo nyingi muno nanja gwako gutire na thingo icio nanja it is open ati kinya wi barabara ni urona thoko yothe andu thiini
kuria thiini we barabara-ini ya rami ni kindu open no gicicio tugwikira gicicio kiega gitangikua uguo ingirirwo ati ni urona area ni thoko gutiri kindu turahithania thiini ona wi mugeni ni ukumenya area ni thoko thiini ina two cold rooms ku ground floor andu na maiko mena indo cirenda kuigwo no heu indo igithuka na ihenya o ku thi ni kwenda kweru tukiri na market area ya andu othe gutwenderia twina first floor iri okuo first floor ri okuri ku andu megie nguo andu marendia iratu andu marendia general merchandise indo cia nyumba uguo indo itiganite uguo koguo thi ni irio cia kuria thi ni irio okay tutirarehe kindu kingi na thi ni andu othe aria marendagiria irio ririkana ni tukuruta andu angi matarari thoko menja maturaga mendagiria nja maigire thiini koguo na ningi twambate iguru twina nguo matuka macio maindo iciregiri tariru cia kuria icio ndakigweta iratu nguo general merchandise andu marendia indo itiganite cia githemba ta kiu turi na iguru bado twina social hall andu mangenda gucemanagia ciana citu iria cikikaga acrobatic ciana cikaga rege concert yao hena kundu mangikira twina ICT hub second floor twina meeting area andu mangenda gucemanagia na micemania yao turi ona maofisi second floor ririkana ogutiri floor etari na ablution block yayo cioro kuma ground first floor and second floor iguru twina food court igiri andu mangenda na iguru hena ndungithiaga guota kariua ukarelax hau iguru uguo wihorereire na njira yaku koguo ungimirora na hena handu ha ciana cia ngenge ciana cia ngenge ni muciariro wagia kana gatangingira thukuru kamia keta na nirenda guthie na mbere koguo ni tukwandika mundu urigagwo kirumu kiega muno gikureho amenities ciothe cia ciana ni his excellency the governor ati twana tutu tunini tutu mathakathakaga na tuona makiheo ro supervise ciana icio maheo tugondoro twana tu ni undu wa gukoma wewe muciari ukindindo ciaku guku ungiigwa mwana waku no wende kumwongithia nduratinda ukihura thimu ukimakaga athi guthire atia ungiigwa ni thutha ndaika ithano ukambata ukarora mwana waku uria hwana koguo ni twehereria ciari guoya wa gutigaga ciana nini mucie ni undu wa gukorwo ringi maundu mwira wa undu rakimetikiria gukorwo magikua ciana koguo thoko eno ina section njega muno ya ciana cia ngenge itakinyitie miaka 3 haya koguo taru mundu ngenda gugatuika kuya thoko yo ri na hena miaka 900 kana kuringana na njira hena a new tigareru mara kwina kindu 1,800 thoko ni ya kindu andu 3,000 yothe twina andu 1,800 aria nie nawe na his excellency the governor atangikwira twina data yao tondu data ira tukiri nayo ni andu 1,200 riu ayagi ni ciana citu iria ciothe iturite bara Gen Z citu iria ciendagia nguo barabara iratu barabara maundu matiganite barabara matingihota gwikomborera karumu kia butauni tondu nyumba nyingi kia bunigo ni iri goro wayo na ni wonaga ciana nyingi ringi muciarida na mahinya macio magukombora koguo ici ni ciana tukaruta bara iturite bara ciukomete nyumba tha ici he mundu wendagira tu na nguo nyumba tha ici agite kuria ngiari areterera 11 oke are mathaa meri matatu ne kana ya kugurirwa acoke nyumba koguo twina andu 1,000 aria tukaruta barabara matarari handu mangiendagiria tondu kwina mega project ingi ya gwaka kwarania barabara no ya Kiambu Muthaiga rathi nginya Ndumberi ikugera kwanja na ni kuhutia thoko eno ni twetereire the design itself secume na ririkana Kiambu uria ya designetwo miaka hau gatene ya designetwo na design itari njega muno ungirora Kiambu town ona nyumba cio cienyewe he nyumba ingihurwo ciakite barabara koguo ona warora design icio cienyewe tungiho design icio cienda twambie tucinyite na moko tuone ragera Kiambu town ni kuri proposal ya kinya haria Nova ithiururuke yurire ha Kiambu town ririkana Kiambu town no barabara ni baru eno na baru eno na kukungi ni migunda ya andu kiumbe ati yakinya Nova yake atia yakinya haria Nova ni ari twaheanaga proposal kana no iringirire murimo ure wa Nova yuke itemetu yeherie mitaisi igere kwa hindi yeherie mitaisi tu nini CCBD ni thiini tondu damage iria ngikorwo CCBD ni nene muno currently ririkana ni hindi barabara iratangathwo wona yarikia gwitangathwo tukimenye ikuria kahinda kaigana atia gwakwo tondu bado
tugakorwo kaundu kamwe kangĩgĩtũteithia tũmenye andũ arĩa mangĩkorwo ma affected okorwo nĩ kũrĩ nĩ atĩa mangĩgĩteithio tondũ othe no andũ aitũ tũnyitanĩrĩre na njĩra no currently gũtirĩ na andũ ingĩkiuga ndagĩka ĩno mangĩkorwo rĩngĩ mena thĩna ũcio mũnene koguo nĩ kaũndũ gagwĩkorwo rĩngĩ kinya public participation tondũ ririkana gakinya handũ hena mũingĩ nĩ twĩtaga kĩndũ gĩtagwo public participation ũtanoka ku affect andũ kana ku displace andũ nĩ wega andũ acio magakorwo hena notice na maũndũ merĩ maigĩ na maheana mawoni mao koguo in general njĩtĩkĩra tuikarange hau rĩngĩ koguo barabara ĩngĩtuĩke kũgera proposal kana mũndũ ũrathondeka agiuga ona tukige mwena ũmwe ũkorwo na rini igĩrĩ yakinya harĩa Nova mwena ũmwe wa ngari cia gũthiĩ na Gĩthũngũri ikorwo nĩ ciragera mwena wa Kĩanda na cia kuma na Gĩthũngũri nĩ ciragera Kiambu town ile still no amenya no nini okay barabara ũngĩrora ingĩgera iduo nĩ kwenda kwĩra nĩ kũgũtha indo nyingĩ nĩ gũthamia indo nyingĩ mũno ũcio nĩguo guoya arĩa aikari menaguo ona makĩenda bara ya aramio rĩ ahũri biacara maikana kwenda kinya kwĩna nyũmba na ti ya ngorofa ĩmwe kana ti kanyũmba ka ngorofa igĩrĩ kangĩenda gũkĩhutio koguo no twĩyũrie ciũria na tũkiuga atĩ ririkana nĩ ndorĩtie ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo na nĩ njokagĩria bwana Mbogua ngatho ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa project nyingĩ ciakwa cia rami iria nyonete na njokerie CS by the way tondũ he response ahete ĩgiĩ bado barabara ĩyo kuona kana nĩ ndagĩcokerio response ciakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo the stakeholders yothe and especially arĩa makĩrĩ na barabara ngwĩciria nĩ magũkorwo rĩngĩ mena ciikaro itiganĩte including the county government itself nĩguo ithuothe twĩ thirikari-inĩ tuonera tũngĩteithania na ũrĩa tũngĩgĩka andũ aitũ matigakorwo rĩngĩ mahinda-inĩ maya nĩ maritũ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na nĩ ũru mũno gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria andũ tũkĩonaga tũtarĩ na option ya gũteithia andũ aitũ wakamĩra twĩkĩire ta mbeũ njĩre atĩrĩrĩ thoko ĩno ũrona yarĩka transform Kiambu na njĩra ihana atĩa reke ngĩkwĩre angĩkorwo he kĩndũ kĩrĩa and this is the best glory ever ũngĩrora thĩinĩ wa tamu ĩyo ndakũra ya mĩaka ĩtatũ if you consider arĩa ndeheririe itĩ-inĩ na arĩa marĩ hĩndĩ ya kuma devolution reke tweherie hĩndĩ ya mĩthubarĩ ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩtwo Kiambu for the last 3 years compared to the last 10 years mũndũ akĩheane rekodi yake ya Kiambu ndikana Kiambu town the project ĩrĩa ĩrakoragwo inene mũno kuma MCA kũrĩkia president irarĩ thoko ya Kangangi tondu Kiambu ndakura nĩ ngunde rĩu koragwo ĩkuguo gũkũ na guoko gũkũ na kũu kũngĩ nĩ mĩciĩ ya rĩu wanjĩra kwanja thoko ya tene ya ĩke mwana thuru ngũciria nĩ ta ĩka 10 ũguo asa nĩ mĩgũnda Kiambu na niĩ na bwana Kamau no akwĩre nawe tondũ ũkĩrĩ o wa Kiambu tũmĩgũnda twagwitũ tũtihwana ta Gĩthũngũri kana na gũkũ Nyandarua andũ mena maĩka manene ma mĩgũnda gwitũ gakorwo gĩkawa nĩ ithiga 50 by 100 ũrĩa ũgeretie mũno nĩ 3 quarter tũmĩgũnda tũingĩ na tũmĩgũnda twa Kiambu ngĩrora tũnyũmba tũkorwo twakĩtwo icio cia ngoroba ndĩragweta wonaga gakĩtwo rĩngĩ tarĩ kaburoti ga 50 by 100 koguo tũtikoragwo na mĩgũnda ĩyo mĩnene na nĩkĩo niĩ wonaga I always champion tĩri wa Kiambu town ũkahũthĩrwo maximum ũrĩa kwagĩrĩire tondũ generation thoko nĩ gũteithia for the next 10 years tũtigũkorwo twĩna thĩna wa thoko Kiambu town ririkana rĩu ndĩndigua nĩ mahete ĩkĩmwe na nuthu ya thoko so koguo bado ĩno tũgĩthiĩ kuga rĩngĩ andũ nĩ maihũrire mũno ABCD nĩ tũgũkorwo twambia propose thoko ya haha Thĩndigua haha Quickmart kana kanitha-inĩ wa Gathoreki harĩa ũrĩ ũkĩwũĩ wa Thĩndigua ya Rami-inĩ opposite hau thĩinĩ nĩ handũ he mũgũnda wa thoko koguo no tũkorwo tũgĩpropose thoko ĩngĩ kuona njĩra hwana atĩa nĩ gũkorwo ũmenye kuma Mũthaiga gũka kinya Kiambu gũtirĩ thoko ĩngĩ kuma Mũthaiga gũtirĩ thoko ya mũingĩ thoko ĩrĩa ya mbere yonekanaga nĩ ya Kiambu town ya tambe tikiriro hani mũndũ gwĩtwo Koina tũgĩcoka nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ ahũri a biacara matiragĩteceka mũno aya rĩu mũrokire mũraka ibada ciao mbere ya duka ciao na nĩ ngwenda kuigua mwarĩtie atĩ hĩndĩ ya mwekire public participation thĩinĩ wa studio tena mũndũ gwĩtwo Francis Koina nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya county ya Kiambu andũ MCA wa gũthurwo kũu Kiambu township ĩrĩa ĩna Kiambu town Thĩndigua Kiamũmbi o ũndũ ũmwe na kũndũ gwĩtwo Kasarini tũracokereria thutha kende gatarĩ kũraya Happy 10th anniversary Inoro TV nitukenetio muno ni inyue makiria ni uria mwahotire kuingira nginya mashinani aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuria aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye kuo. Thank you.
Open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manella. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Nenda premium weno, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga, ugiaga gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogo dole na premium original, jokalia pesa si akoa. Nindi na premium yengi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara, kwa raha ya familia. Jehova ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Uge waku. Oye ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkũria kũrĩa matũũra-inĩ na ũnjĩre ngwĩtĩre MCA wakwa nyandĩkĩra etagwo atĩa namba ya SMS nĩ 22488 nĩgetha ũkeha acokie ciũria tondũ andũ a MCAs nĩo makoma gũkuhĩrĩirie mũno na spirit ya devolution yarĩ ũreherwo ũtongoria kana mũtongoria hau ũrĩ nĩgetha ũhotage kũmũũria ciũria tondũ nĩwe ũngĩkinyĩra na ihenya ona gũkĩra gavana atĩrĩ mũndũ gĩtwokoina tũkorwo twaria atĩrĩrĩ no hĩndĩ ĩyo wagweta nĩ mũrakire na ndĩragereire hau Kiambu Town ndona ciakĩtwo tũbanda twakĩtwo mbere ya nduka nyingĩ andũ acio nduka nĩ mwamerire atĩa tondũ mũndũ araona nduka ciao bara Kejuge nĩ twegire na kĩndũ gĩtagwo public participation na nĩ wega kĩrĩa tũmanjokerie njugire nĩ wega tugacokagiria andũ a Kiambu ngatho andũ a Kiambu nĩ andũ marorire makĩona ici no ciana ciao no brothers kana sisters ciao na ririkana atĩ nĩ ũndũ wa kwaga handũ mangĩtwarwo tondũ Kiambu nĩ ndakwĩra gũtirĩ mũgũnda open andũ acio mangĩathamirio hi na hi andũ aya ona gabere kau ona itanathurwo mendagĩrio kũu nja tonirikana Kiambu gĩthurwo ndakorire andũ maumĩte thoko mathaa ma hwaĩ-inĩ mendagĩria na nja koguo andũ aya matũrĩte makĩrutithanagia wĩra na andũ aya kwa mĩaka ĩkĩrĩte 5 gũthiĩ na mbere tondũ makiumire hĩndĩ ya Waititũ
niguo marutirwo nja gukona andu mahota guthi kwereria mathaa macio koguo ni undu maturite makirutaga wira me hamwe mena wendo ucio munene na ndie ndaigua mundu ranegena kana mundu rahura ri angi na hindi maiguire thoko ni gwakwa kiari gikeno kiao kinene muno makiria tondu riu ni monaga gikeno kio kihonia kiria kingihonia thino ra twenaguo Kiambu wigie space ririkana ni undu wa kwaga space yo nene nikio andu maturaga nja na ukorwo matigihota gwikombora nyumba iria cirakwo ni andu kiumbe koguo andu acio kwa kahinda gaka no ngwire uma na kihoto gutire mundu wina thina na andu acio tondu makoretwo meku magikiruta wira ucio na magakinjira muno ngerie thirikari ihogirie kuhiuhia undu uyu thoko irakwo gwa kahinda gatakirite mieri 12 koguo by December kana November contractor ukorwo arikitie nitugeretie ko mu involve na tukageria kuona ura tungi thoko yegia kuona kahinda karia kanini muno tondu no yegia kuona kindu mieri itagikinyihire 8 koguo ngiota kunjakira by September kana hau October akorwo irikite no ngorwo ringi ngicokia ngatho muno niguo tuhota kuruta andu acio. One of the challenges ya thoko ni horo wa proximity kwa stage wambe tare matatu cioka ikinyaga haria muhetagate haria borithi-ini ikanyongoera ga kianda riu mundu kwenda kugura kindu ri na stage no ni muramitoria haria rugongo haria poster proximity ya stage na haria thoko eri na mundu kwenda kugura kamurigo gutwara atia ni mura consider maundu ta macio ni turaroraga na njira nene muno ririkana stage ikoragwo kuria rugongo pio o turonaga ringi thibitari nayo ikianda pio o turia mururu igagwo stores to tukihetaga stores o turia mururu ni hari ga stage ka dropping point mugerete na njaga stores mundu akuingira hau hari na ka dropping kangi ke hari ya shero hau ni hari kangi ga kwambata hau koguo ni kuma ku join hau kianda turi na kau kangi ga clean shop koguo gikorwo ni kugura kindu clean shop gaka ga shero kinya kena kamiri na niko kena kanitha wako wa Anglican koguo mundu no ikuruke nje hau kianda akoya gakari hari ya Miracle ni hari ugikorwo ni ukugidiro bako hau ni ukumaga Frebu no ikurukira hau Miracle na wega kari clean shop ni uguikuruka o hau kiandari horo wa mita itagirite 30 cia mautono no gukira tufara woe matatu hau kianda tugathi uguo stage wegi eromathi kuma romathi tutiakingira stage nene koguo ni tura consider ga point icio koguo gutire mundu kuga ati auma kuguo the abate rugongo koguo hena handu angipikirwo no ririkane tugeraga mwena wa rugongo koguo ngegera gukiria gibao gatukutuku karigagwo gibao gatukutuku no gakwambatie stage na indo iria nyingi cia andu a thoko andi ikuhiriirie stage tondu indo cia kuria ciothe mena guku rugongo mundu rajuria atiriri na arajuria eruraya na ndikumugweta ritwa niki gitumaga MCM wa Kiambu ni mararuta wira namwe gutirira marutaga andikora kugweta ni uriku tondu haria nderu ni data kwiro ndina interest na ndina interest kuria Kiambu jugaga gitigito nokyo gitikiria gitari mahinya macio manene in terms yo ngenda gwika direct wewe mundu muthure ithu ni tutakoragwo na fund ya gwika undu direct ati ni ndina gakamite gakwa ni karenda kuhutukio na ngahutukia na ngekira andu akwa riu ni mbindago ndure na ibuku tariri ndinario kana iratathi tariu winario ngathi office ya munene thiriti yaku na governor ni kindu kimwe gia bata muno tondu governor niwe implementer wa maundu maria mothe mwahutukia budget yothe mwarikia kuhutukia maundu mangi mothe matiko makiurio MCA mauko makiurio riu thirikari kana executive to ne ukorwo ikihingia maundu maria mwekirire budget ni na kuhakikisha budget yo ni ahuthirwo ciringi kinyao ya mwisho koguo na cia mwana mwaciaririria kuria bunge ni wira wa MCA athia gathingate riu ni wira wakwa riu tani riu njuge riu tani na njokiri his excellency the governor ndari uru na mundu governor ni athikagiriria governor no ngimurumia rucio mukore la kuga ofisi ndaiga gutwara maendeleo kuna tondu ni muruti wake ate tondu ni wa muruma tondu ni kwenda gukuria atiriri tondu ni wa muruma wa mucinura rucio iru ni security yake kana aria me office-ini yake ndurakira murango-ini ucio governor no ari gwitana no ari guthikiriria ukwendaga atia koina ABCD niki kira kugia umwira kira tondu ngoya atiriri ngoya gitwaraga maendeleo kuri andu aria MCA aria maramunyita mbaru asa aikorwo he muthuri turaga ground tondu governor he wiki ndaga guthima ita me manini athakorwo anyitikikige na maundu matiganite ni athiaga niwe mwenyewe ni athiagira ground koguo challenges imwe cigi barabara aracifir uri uracifir koguo hindi wamwira gacira ga gwitu ga Kiambu kwa muhano ndagika 10 ti njega hindi ringira Kiambu ni akumenya ura gugikarite no menya kiruraga wodi 60 na mena ma location maingi muno ungithuthuria koguo ni njugaga niwe wambiorore project iria ina bata gutangigia challenge to gukoragwo na tu challenge
kidogo kia Mũmbi utangiga na challenge ya mugunda handu renda ringi gugikirwo ndu governor ni akuhingagirio ndu ucio renda gwa kahinda-ini kau. Haya, fair enough. Reke ngũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrahotete gwakĩrwo rami kũrĩa thĩndigua na kũrĩa kũngĩ nderwo matirĩ kĩndũ monaga nginya gĩkĩ gũkahota kabara. Currently jakĩte I think ino nĩ ikorwo kilomita 6 cia rami twina 650 kia Mũmbi iria twaheirwo, na in fact ni ngoragwo na marũa ma kũhoya barabara ĩyo na njokerie PS witũ Mbũgua tondũ rĩrĩa ndandĩkire marũa nĩ anjokeirie marũa na tũgĩthi na engineers yake kuma national. Haya, WMCA no wandĩkire PS wa barabara? Gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie, ndĩrakwĩra ta rĩu ũmũthĩ kinya waziri we mwenyewe the minister we mwenyewe CS wa barabara Chirchir ni erega gũcokia response kũrĩ niĩ especially rũ barabara icio cia rami. Mbũgua kana gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie niĩ thiĩ national kũlobby na gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie MP gũka county kũlobby. Gũtirĩ kĩndũ gũkũ gĩkũgirĩtie tondũ inyuothe mũrĩ athure na woka gũtetera andũ aku. Niĩ ndathi gũtetera andũ aka national na we MP waikũrũka kĩanda woka watetera andũ aku kwĩ governor. Kanyongerere kĩndũ hau rauga Wanjikũ ndenda kũmenya kana ni MCA kana ni MP arenda barabara, arenda kuona barabara. Okay, koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa marũa marĩa mothe nyandĩkĩte marũa makĩrĩte 6 na mothe nĩ macokagio response mothe. Currently ndathimire njĩra igĩrĩ kia Mũmbi, ĩmwe Chirchir ĩyo nĩyo nderauga nĩ aratũmanĩte kũria harĩa ikinyĩte. Nĩ ndathimĩtwo barabara ĩrĩa ya kia Mũmbi ĩyo yenyewe nĩ ya 4.5 kuma kia Mũmbi harĩa borithi kĩanda ĩyo stage twĩtaga ya kia Mũmbi ĩkaumĩra shooting range kũnyita Kiambu Ruiru road. Kũrĩa Kiukenda iyo Kiukenda itũrĩkanagiria Kiukenda yumire haha ningĩ mũrathondekire harĩa Rĩabai harĩa Rĩabai ya kerire twathimire na department ndirakwĩra niĩ ndĩ ground nĩ ĩrĩa ya Cero harĩa Cero kuthima Kiu tumĩtaga Makiu Cero Kiambu kia Mũmbi he Cero igĩrĩ he Cero ĩmwe na wa taũni Maziwa na he Cero ĩrĩa ĩmwe na wa kia Mũmbi ĩno ĩ kia Mũmbi hau Cero ĩrĩ nĩ harĩ njĩra ithiaga igĩrĩte mũgũnda twĩtaga wa Makiu nĩ twathimire kilomita ng'ima barabara icio ciothe ciokaga kĩndũ 360 million. Idyllic ni hotetaga idyllic idyllic ĩrũgongo biũ ĩrũgongo kidogo Maziwa-inĩ ka stage ka Maziwa haha Cero kĩanda harĩa kĩanda petro cia Cero harĩa tigagacĩra gakũingĩra Kamuthi mwena ũcio gabara. Okay, icio nĩ twin shell tũcitaga twin shell tondũ cierĩ nĩ iroranĩte right na ĩno ĩngĩ mũkĩro ũyũ ũngĩ ĩno mũkĩro ũngĩ nĩ gwako gũkũ ũngĩ nĩ Nairobi ĩyo he njĩra ya tĩri hau ũgĩthi na njĩra straight ithiĩte kanitha itu wa ACK wa kia Mũmbi St Simon ũgathiĩ ũkaranĩirie kahũa kana estate ĩtagwo Kiukenda twathimire kinya junction -inĩ ya Mũgumo kilomita ng'ima na cigũka ciringi milioni 360. Then from there rĩu nini nĩ wetereri wakwa he thirikari nene tondũ nĩ wakĩrwo ni BQ nĩ yathondekwo na kila kitu nĩ kĩarutwo njeterere rĩu niĩ factory barabara ĩyo na njuge ndĩna mũnyaka tondũ one of the responses iria twagĩire barabara ya bypass northern bypass igĩthondekwo kia Mũmbi nĩ mara benefit na kilomita itanyihĩire 5 bypass igĩthondekwo Kiambu road na wegithondekwo bado thĩndigua nayo nĩ ya benefit na kilomita ingĩ 5 cia barabara. So responses icio the tugite nĩ marũa marĩa niĩ mũthĩ ũngĩũka office yakwa ngũrutĩre ũguo macoketio na makagĩa response. Koguo kilomita ici twĩna cio 5 cia thĩndigua it is through an effort yakwa kuhakikisha atĩ nĩ wathi gũcerera PS Mbũgua haha Nairobi Milimani office-inĩ yake ũgathi ũgakĩmwĩra concerns ciaku. Nderogwĩra atĩ nĩ Robert Salvo etagwo cara gwakoragwo US rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ rĩ ũgakua wa MCA wakwa wa Ikino nderogwĩra ndũkana mũtige hadacoka nderogwĩra nĩ Jeremy Demaris ngũgeithie ajira atiriri ajira ni onerora no mararumĩrĩra maũndũ marĩa mũreka na he kigo wa gweta gĩa bata mũno atĩ nĩ wĩra wa MCA gũthiĩ kũlobby ti ũikare ti atĩ nĩ wathurwo you sit pretty. Yes, reference ngĩkwĩre kũlobby ti kanua tiune ngoro microphone uge wĩre ana governor wakwa rĩu ngwĩre rĩu hũthĩrĩrie kũhũthĩra national ndũgũthi kwĩra governor atĩ andũ akia Mũmbi nĩ marenda ABCD na kanua nĩ mane akũigua no ũmenye matũ make moko mathikĩrĩria andũ igana kwa ndagĩka ĩyo you know wamwĩra rĩngĩ wamwĩrĩra handũ mũrũgamĩte kana ABCD kĩndũ gĩa bata nĩ we marũa governor office yake wona waingĩra marũa maku ma stampagwo secretary mwega mũno by the way secretary ũthondekaga program ya ward ũngĩthiĩ gwĩ secretary wa governor tumĩtaga Bena ũngĩthiĩ kwĩ Bena ũmwĩre akũrutĩre project ciaku cia county iria ciĩ metha-inĩ ya governor agũkwĩra koina wĩna gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ũrore nĩ kĩrĩkũ kĩambĩrĩirie nĩ kĩrĩkũ gĩtambĩrĩirie ta rĩu niĩ njokerie Ngai ngatho nĩ niĩ ngwĩciria MCA ũrĩa ũtakoragwo na ICD nyingĩ mũno compared kwĩna andũ mena 30 niĩ ndĩ na 4 ndĩ na ICD yakwa ya kũrĩa kia Mũmbi agathiĩ agakũrĩa ICD yaku ya Mũmbi nĩ ĩraneanirwo na thaa ici tũraria nawe nĩ heane na
contractor ukorwo agithii na mbere na wira ucio wa ECD iyo agakwira wina thibitari ya Thindegua ire kwa renovation contract ground tha ici niguo kwire ground ni rogiri marekira macoke meke renovation nyumba i hau coke tuheo nyumba ingi mwaka ungi mweru riu twarikia kuiriga kiwanja kiu ni undu wa security ya thibitari yani akurutagira tu program twaku akwira wina njira ta ithano ugwetete ni ri kurenda yambia irorwo mbere agakwira tukurorero na tukurero na challenge ira twina na governor ni etikirite na ni ndiracokeria ngatho riu tondu ni barabara was a major issue ta issue ikugwetagwo ni Kamau barabara ni iratuhura na njira nene muno makiria but now the governor has committed himself fully kuhakikisha ati barabara ni ciaheo contractors kana andu aria mauka gututhondekera barabara icio na njira iria yagirire including the drainage kundu kumwe drainage ni ciambitie gwikirwo aria matari na karavati njiganu ni ciambitie gutwambitie guprocure karavati ingi tuhote gwikirira andu acio so ni ndireciria twarikia kuhutia barabara ndigwiciria he MCA ona uriku angikorwo riu akihurwo ni barabara ti ati barabara ni twacirekereirie no budget itu ya barabara tu na ni wega tukeraga andu ira ni yakirwo 1.5 billion 1.5 billion ya budget total budget ya department ngima ni mbeca itingigitwarwo department imwe ukigania 1.5 na ward 60 ni he mathabu ajiraga andu itu makarora ukigania 1.5 na ni ta milioni 10 na araction 25 wea ni mbeca icio kwi ward 60 we uri waheo mbeca icio ni mbeca cia mwaka ni June to June andu mariganagirwo is June to June ungikorwo waheo mbeca icio ndigwiciria ni nginyu milioni 25 it's there about 15 rigi gucoka na thutha ungigania mbeca icio we uri riu thini wa mbeca ici igwika atia ni wodi iriku gutwara mbeca ici ciikio kana ciikio na currently tha ici na gwiciria governor ni akwambia kurora to link road na njira nene muno twina machine iria ciagurirwo cia Kabro na gwiciria riu twina imwe ta Iruiru ungithii Iruiru haria ni ukwimikora twina ingi guku Gabete twina machine gwiciria station ta 6 irathondeka Kabros riu tutiriguraga Kabros koguo to link road tuothe turia tutari major road ringi muno tugwiciria ni tukwambia gwikirwo Kabro koguo ni ndirecia this financial year andu aingi ni magutiga kunegena horo wigi barabara ngumera matukiriririe gwa kahinda gaka then the program itself yatu ikororo cio the ward 60 rita rimwe koguo gutire turuti county raruta last time ni turari na challenge tondu nithio turerutagira ku maintain barabara icio ithwe directly tukamenya kuria materials ikuma no kuruta wiro no kuruta uyu no currently tha ici ni tukuheana wira ucio okorwo ni kaburu igwikirwo okorwo ni moramu igwikirwo mundu aikira moramu agatiga ni athondeka drainage wega aundu itari thukagia barabara citu koguo no kiririria nguhoya wodi ciothe na muno kinya gwakwa affected area muno ni kia Mumbi tugie no kiririria cio na ni june tukumaderivera within this financial year ndenda uhe namba cia riri MCA wa kundu gwitagwo riu reke ngwire kuria ndetio ndero unjitire MCA wa kundu gwitagwo MCA witagwo Muthondu wa Kihara ward uhe namba yake MCA wa Zimmerman ucio unjethere tago Kamau Kimani to Kimani ucio ni kuhe namba yake acio ni ndero ndirie ndona ru message imwe cia andu aria ndero njite ngwiciria ni marenda kuririo ciuria aikaria kuu othe ni ni ibakwa otigo Kihara tutikihakanite handu Kihara ni kiamba na kezima mantu hakanite nake mwena ura wa kia Mumbi koguo wa muno mostly mwena wa Njathaini niho tuhakanire nake koguo ungirora andu acio the no wega mugambo tukaukinyagia na njira iria yagirire na andu aitu magagiteithika nikio tugwitete na ni wega muno ndu agwitikira uka mathaa makwa ni mathira mundu gwitwo Koina tungiakuna nae mwaka uyu ri uge na thio kunjega na aria mwendaine njitikira gwete kaundu kamwe tu parting shot 30 seconds parting shot na ndina kagweta short ri muno njokeria ikaria Kiambu ngatho ni undu wa finance bill na muno the county assembly of Kiambu andu itu mumenye finance bill ra turahutukirie mundu wona wari ha license yaku mweri wa 11 ukari ha mweri wa 11 mwaka tuthiete wari ha mweri wa 9 ukari ha mweri wa 9 mwaka tuthiete ayuthi itu Gen Z tutirarihia ohoro wigi photographers na video ra marenda kuoya concert cio ni free nowadays jokerie ngatho ni undu wa kunyihia Gen Z ikona concert cio the cia ru video na ki gutire kundu maririhagio na ni free ni zero rated hare hothe kwenda kuhurira kwa hothe kwenda gwika county his excellency governor ni aramehereria magoti macio jire governor bandu andu itu ni areheriria andu aria matedagia irio non food andu aria matedagia kindu uraria ugatanuka kana ukaruga andu acio the ni mareheririo rate to 50% koguo rore ura warihaga
ũroraga health yaku, inspection health yaku arihaga mbeca cigana, thaa ici iranyihirio na 50% ĩrĩa niĩ ndarĩ seconder wayo through amendment yacokire kĩrehwo igũrũ nĩ Bwana Mucheke, na njokeria andũ bado ngatho matawa nĩ tũgũkĩmwĩkĩrĩra, ICD citũ nĩ igũkĩrĩka na mbere, Kĩamũmbi maĩ nĩ kũnyitithania baibũ iria nyitithanio rĩu, so I believe by now contractor geria kũhiũhia Kĩamũmbi should get what are the latest magigeria mũno nĩ January. The pipe has been laid down, koguo no gũconnect na kuwa na kũjoin baibũ icio. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina. Francis Koina nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa wadi ya Kiambu Town. Wadi ya Kiambu Town nĩgetha kũmenya nĩyo ĩkoragwo na Kiambu Town yothe mwena wa ũmotho ukiuma ũgĩthiĩ na Gĩthũngũri ũikũrũkĩrwo nginya kũrĩa kũrĩtagwo Thĩndĩgua nginya Kasarini ũcoke nginya kũrĩtagwo Kĩamũmbi. MCA wanyu nĩyo tuma nake thĩinĩ wa studio. Ndona ciũria nyingĩ mũno cireyũria na iraimeria kũrĩa wadi tiganĩte, na nĩ ngũgũcarĩria ma MCA mau nĩgetha tũgerie kũrora ũhoro wa ũtongoria kũrĩa mashinani. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha ndige Kamau no memerekia mũrĩhĩre. Niĩ nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ TV wega.